faraja zako zitokanazo na wewe Mungu. Ni aciari, arata, kanitha hamwe na muingi wa itura ria Mwangaza gicigo-ini kia ubunge gia Kipipiri magicakaya gikuo gia tabitha Muthoni Mwangi uria urari mũrutwo wa mwaka wa mbere university-ini ya Jomo Kenyatta Juja na uria watungirio gikuo tuko wa gukia muthe wa kana ga kiumia kihituku ni ekinai aria mamofaneirie mari na mũru nawe makiinuka mathaa ma thaa 3 cia ũtukũ. Eri aya matungirio bara ya githigithanio na kuria matunyirwo thimu o ũndũ ũmwe na mbeca farifari. Rija Mwangi gacege na nini ithe wa Tabitha Muthoni Mwangi, na ohoro wa kieha na kumakania ni ati mwana ucio wakwa muthomithitie na njira ya thina kurima twina mutumia wakwa itunguru guku kuhura mabuti gwika atia. Kihumo gia gikuo kia Muthoni ni kumana na guthecwo na kahiu ngingo-ini kuria aremirwo gwitiria nguraro njuru. Na mundu urahurire thimu anjirire ni mwarimu thiini wa JKUAT kindu ithaa ria 3:30 twito gikinjira riu ithe wa Tabitha ni twagia na mutino na Tabitha mena muiritu ungi makiuma cukuru ni matungana na mikora matunywo mbeca na matunywo ibande na thimu ciathie na mathecangwo na tuhiu. Ni no maithori maitikire mutumia wakwa nake agiukira akinyita akiambiria kurira ngimunyita oguo. Muthoni nore no okoro wa miaka 19 arathiaga na mbere guthomera kothi ya ndagitari wa guthinja. Aciari marari na matanya manene muthi umwe Muthoni ni akamauma na njira na kugarura uthio wa mucii wao. Nginya hau akinyite mwana ucio wakwa ni arite kindu milioni 1 na 600 me kindu tondu ndicirekondaga handu na riria Ngai o riria arathie kurikia kuoya digiri ati niwe mwihoko witu uria turehokete ugatuteithia no ucio nao mikora igoka kunjuragira oro uguo tuhu. Andu a itura o nao ni matariirie kimako kiao. Marito ni hana irimu njuguna na nikarakuire gikuo kia ruo kuringana na mbica yake ni turonirio haria karathecetwo. Kairitu turendete twita aikaria gicagi giki tondu gatirari maundu maingi gathomete ge kairitu kanini kena ugi muingi muno uguo ni turonaga mutongoria thiini wa itura riri ritu ni giko gikumithitio na ciugo ciothe nduru. Riu andu a nyumba ino ni makaire maofitha a utwiria hamwe na mbuto ya borithi aria mararumirira ndeto ino matigirire uma na kihoto ni cioneka. No turera Ngai andu acio marekire giko kiu Ngai amarute nigetha ona mahote kwirira matigacoke gwika uguo ringi. Ndatigu itari kindu itari ndekiraga kuo ngiremwo ni gwaka na murona nyumba uria hana ngiremwo ni gwika undu uriku o mbeca iria ciothe nari ngathomithia mwana uyu nigetha mahinda maria nake akagĩa kawĩra gakĩndeithĩrĩria na acio mamũragire ngũmanengera Ngai ũcio ũtũraga igũrũ ngũmanengera Ngai. Thayu wa ngoro na meciria kuri aciari, arata o ũndũ ũmwe na arĩa maciaranĩirwo na Muthoni ũrĩcokereria ngoro-inĩ ciao wona kĩhoto kĩarũgama. Ngĩribotera Njata TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Ben Kamau Wambui.